Asante sana, narejea kwa mara nyingine. Tulikuwa tunafanikisha shughuli upande wa pili, bado mechi inazidi kunoga hapa. Wagi wa indo cia bata mithako rita nguo cia mithako mivira na nginyagia ivaro cia gikiro kiega ni kimwe kia itumi iria cirahotomia ukuria wa taranda cia andu ethĩ maturari. Kutabasamu bado ni suluhu. Thĩinĩ wa kaunti ya Embu, marevari makoragwo na kavinda karito rĩrĩa marathakithia ngucanio citiganĩte, amwe athaki rĩmwe makoragwo mekĩrĩte nguo ivia nene. Kaiga crash gwakorwo kwĩna kara crash kana amini nguo ikavanana akorwo ni buru na matiena nguo cienge ikapindi makoro mena nguo mandoa thĩinĩ wa kĩvarori nĩ tukwa twene bora nene muno tondũ timu ndivota kuthaka wega itene uniform no nginya timu iko ina uniform nigetha ivote kuoneka ni team solid na ivote kurumira maotho marĩa mothe mekurumirwa. Wanathengia andu ethĩ gũkorwo na taranda cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ makoragwo makĩaga mĩeke ya kũthakĩra irabu cia ngathĩ ya igũrũ, amu arĩa maũkaga gũcagũra athaki nĩ makoragwo na kavinda karito nĩ ũndũ mativotaga gũkũrana athaki nĩ ũndũ wa wagi wa uniform. Tũgakora na mũndũ ũkĩte gũcũtha mũthaki mwaro ndangiona mũthaki mwaro nĩ ũndũ itiena namba nundu nguo ibati gũkorwo cia one uniform with numbers. Athaki a timu 60 cia mũbira wa magũrũ na volleyball kuma kaunti ya Embu nĩ mamũkĩire nguo cia mĩthako kuma kwĩ mũmbunge gĩcigo kĩa Manyata John Mushiri, no na kũrĩ na ũguo nĩ morĩtie ateti matigakoragwo makimaririkana tu hĩndĩ ya kambeni, gũkũ nake Mushiri akiuga varĩ na bata wa andũ ethĩ kũnyitĩrĩrwo gũkĩrĩria taranda ciao. Lakini waona hĩndĩ ya siasa yakinya na siasa moka makatwĩra makatwĩkĩra mwiso revai maekarĩte mũno kati twĩkĩrwo ũguo maenda matwĩrire tari nona mheshimiwa no katova jezi ni emwe lakini kwa team tungĩkorwo na jezi emwe ene ka jezi ta igĩrĩ wethagira maita marĩa mengi tutina uniform mbega cia kuonania timu sana wethagira tukithii kuthaka uniform nĩ iguananire iratu nĩ thĩna mamwe mena iratu mamwe matire yuthi no rona bindie na wera thaka ugu bindie no therekera ni meonerete andu makithaka mubira ni multi-trillionaires ni monete andu magitengera makaga multi-trillionaires actually turauga yuthi methe mawira na mawira maria marageria kwethera guku tuli mashinani ni mengi muno no matina ndo akoma support guku kwina bata muno ya county government national government tuwe members of parliament tukoro tukiona na kweli truly we are supporting this youth. Nao ma MCS a kaunti ya Embu ngwatanĩro rĩ na ciama cia kũramata mathako matiganĩte nĩ maũrĩtwo mathondeke mawatho marĩa mekũhotithia kũgacĩrithia taranda cia andũ ethĩ. Kũgĩa na watho wandi kũgĩa na timu iria yengi akicaga wandi nefandwe na timu iyo yafandwa gũtuĩke kũgĩa na andũ mangĩbata gũselect mavote kuthondeka mikakati miega kana mavote kuthondeka mibango miega nigetha tukoragwo irabu cietu athaki yetu na ayuthi yetu nĩ mabata kumenyera muthako. Vandore Vainoro TV kuma kaunti ya Embu, mbete kwa Peter Mongai.